Nitacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria turamurika mororo ma thogora mweru wa maguta na ihinda-ini riri tukwamba guthie kuria kaunti-ini ya Naikuru tuthikiriria aikari a mwena ucio na makiria mwena wa Molo marauga atia ikonainie na thogora uyu wa maguta. Kimjo, mwaro ni mwaku. Ngatho studio na nima uranyamukira kuma tauni-ini ya Molo guku ni kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikimurika moruru ma mathogora ma maguta maria maragikorirwo magikiambatirio na itagute mahinda gwenda kwaraniria na ahuri a biashara guku tauni-ini ya Molo nigetha tugikimenye hihi uria ndeto ikimahutitie korwo tugikinguhiriria ugikianjia na maritwa maku hi tutaririe kwambatirio gwa thogora wa maguta kumuhutitie atia muri ta ahuri a biashara. Marito makwa ritagwo Charles Mariuko wa Muraya mwene giti wa Molo Traders Association itura riri ya Molo. Undu mwa mbere riria maguta maririo ni mekuongererwo indo cianjirie kuhaicio hindi iyo tondu ngirora to wira uria turaruta wa duka ni wira ura affect mwananchi wa kawaida. Kwa kile ni ndenda kuria thirikari ni itikire kuririra mwananchi wa kawaida tondu mauga to ni bottom up na kuoya nginya mundu ra withi. Koguo ni turamoria tondu indo iria cirahaica irio turathi tutwarire mundu wa mwananchi wa kawaida. Koguo ni turoria thirikari itikire kwaga kuongerera maguta ona macokie thi tondu na magicokie thi mekire igana rĩa 50 hau niho mwananchi wa kawaida angiiganire na gutire maundu mangiongerereka. Ni murona uria maundu matarie uchumi ni muru muno ona tungirora thi yothe. Koguo ria mundu wa maguta affectwo thina no kuingiha na ningi ugukorwo affected mundu munini. Ni ndenda kuria parliamentarians metikire guthie bunge metikire kuguthia oro wa VAT alafu thirikari icoke kurora muno ohoro wa maguta tondu maguta meko affectaga nginya mundu ura travel igacoka ka affect nginya mundu ria wina maundu marena maguku. Koguo ithuĩ ta andu a itura ria Molo ni twari tukwika very much affected ni undu wa maundu maria meko. Ona umuthi ungirora uria andu maroka float ya andu ni metigiririo na matiroka. Ngatho kenjaranirio na muhuri ungi wa biashara iyo kianjia na maritwa maku nituronire ira thirikari ya gwithia maguta na ciringi o ta ciringi 9 ni muronire ta hena change yo yothe rekirwo nego kunyitira njitagwo idi dewa kama ndi mwana biashara wa guku Molo turonire thirikari ta hatari undu irekire tondu tukirora akone ta ithuĩ turia twaria waru gutire kindu tuteithĩtie na ciringi 9 irabatie tuguithirie moke angarwo na akone igana rĩa 70. Ni tuonaga makiongererwo na mbeca nyingi ni muiganagira na uria macoka kuguithio tutiganagira na uria macoka kuguithia tondu matwa kuguithia maguithagia thumuni na ciringi 2 nginya ciringi 3 matire matuguithiria na ciringi 40 ta uria maratuongereire rita riri. Na hihi ri mungienda kuria atia thirikari na ni murona mugutacokia makinya mariku niguo guthie na mbere na biashara cianyu? Riu economy itu no yambire rugame tondu ona andu tutiramenya uria tukumatwarira waru na mbeca igana thoko ni ngagayu kila handu gutire nginya andu marathi gutire undu guikarite kurugamite oro uguo. Riu thirikari ihoya ritu ni thirikari itukire economy menye uria gutuguithiria maguta gucoke kawaida. Ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa ahuri a biashara guku tauni-ini ya Molo na ni magitariria mathina maria makimagumeire ihinda-ini riri thogora wa maguta ugithiete na mbere na kwambatira magikienda thirikari ikorwo igikimurika thogora ya maguta guku bururi-ini. Ni undu wa mahinda guhundura mwaro na studio kuma guku tauni-ini ya Molo kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thegio muno Joel Kimani wa Njuguna ni guturehera uge wa aikari a Molo ni toigwa makiuga ati hau kabere marona maundu ta maguthie na mbere na kurituha na tugithi na mbere na ndereti itu mbere ya tuthiite briki Martin Shobani agutwirite ati maundu maya guthie na mbere kurituha makiria bara igithie na mbere na oho no atwira kwina bata wa thirikari gutigirira ati kwina njira njega ya gutwarira andu uhoro kana communication gukorwo na njira njega na ndirenda gutwarira Kimani kiuria gia hihi muikari kana Wanjiku kuria matura-ini ni araigwa ta thirikari ikoretwo ikiheana uhoro uria kwagirire tondu twerorania na bururi ta wa America ni tuonaga ni makoragwo na ndumiriri irarekererio o ihinda na makiriria kuraumira maundu manene ta ihinda-ini riri kuraumira maundu ma bara ona ni twagirwo gukorwo tukirwo ati hihi bara ikinyite ku maguta maitu ni maroka kana ki no muikari kuria matura-ini ni akoretwo akiona thirikari igikinyaniria uhoro uria kwagirire na oho guka ni maundu ma maguta
nĩ tũrete thirikari ikiuga kwĩna maguta ma kũigana tũkĩrwo tũtikamake no rĩu tũrona maũndũ macenjetie hihi uge wa aikari matũra-inĩ ũhuana atĩa? Thengiũ mũno na Kanyambe njuge uge wa aikari kũrĩa matũra-inĩ nĩ mararia ũndũ na njĩra ngũrani tondũ wa mbere communication ya thirikari ndĩrĩ yahota gũkorwo ĩgĩtarĩria Akenya kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ kana kũringana na mbara ĩno ya maguta ũrĩa ĩrathiĩ tondũ onakorwo mũno maguta maya mongagĩrĩrwo na magoti mongererwo mbeca cikoneka kũrĩa cirathiĩ nĩ ũndũ ũngĩkoneka ta ũngĩkorwo wĩ mwegega hanini no rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkorerere ta rĩu marongereire maguta na ciringi 40 ndithũrũ maracoka maragũithia na ciringi 10 niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ thirikari nĩ ũkorwo ĩrahũthĩra tondũ president akĩaria ũhoro wa ira atĩ maguta nĩ mekũgwa kana nĩ mekũrora ũhoro ũcio ndigwĩciria he handũ mbunge rathire gĩikaro tukũ ĩroiga tagu nĩ tũtini percent ĩno tũnyihie no twĩkĩre ĩno ĩngĩ na tondũ mũikari kana mũhũri wa biacara nĩ akoretwo ahinyĩrĩrĩkĩire mũno kuma oro kĩambĩrĩria nĩ ta kuga atĩ wathiĩ gũkama ng'ombe ĩraima karia kanini wamĩkama nginya ima thakame tondũ tarĩu tacũthĩrĩria andũ arĩa marutaga wĩra na ũhoro wĩgiĩ transport arĩa marĩmaga mboga waru arĩa marĩmaga indo iria ingĩ andũ acio tondũ maguta maya marongereirwo meteharĩrĩirie kana magĩthiĩ kumĩria indo ciao rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkorerere atĩ ona angĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩma kana nĩ ũkwenda kumĩria indo ciaku ndũngĩhota kumĩria tondũ wa mbere thirikari ĩrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩyo ĩgũgũteithĩrĩria kumĩria indo ici kana ĩgũithie igoti nĩgetha indo ici ũhote kũgũrĩrwo wega ũrakora thirikari ĩnyitire thĩna wayo wothe na ũici wayo wothe yathiĩ ĩkĩra harĩa ũguo thĩinĩ wa hũri biacara a mĩthemba yothe niĩ kũringana na ũrĩa thiũrũrũkĩte bũrũri ngona nĩ atĩ nĩ makinyĩte handũ andũ aingĩ makahinga biacara ciao na arĩa matahingĩte biacara yao rĩ makabuta andũ na andũ aya mabutwo rĩ nĩ thirikari ĩramera atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko wanyu wa rũciũ wa gũkanona mawĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari yanyita maguta maya yongerera kana igoti rĩrĩ yoka yekĩra ũndũ-inĩ ũmwe rĩ thirikari nĩ yamba yauna arĩa marutaga biacara moko mauna moko nĩ tondũ nĩ maga handũ hangĩ mangĩtuĩka no mahote kũruta biacara mao Taka twĩra nĩ atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makĩrĩ na maoni tofauti nĩ tondũ wa biacara ciao thirikari yagaga nĩkĩ gwetha handũ hangĩ thengia maguta ona ĩkĩoe kĩndũ kĩnini harĩa yoe kĩndũ kĩnini harĩa yoka yarehe gĩcoke kĩoneke ũrĩa kĩraruta wĩra kana igoti rĩrĩa rĩratinio no rĩu nĩ tondũ wa kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Kĩti atĩ thirikari yaga communication njega mũno nĩkĩ tondũ thirikari igoti rĩrĩ ĩratinia 16% rĩ nĩ mareka mathabu mao kĩrĩa mekũiyĩra harĩ ũguo matingĩhota no menye maheni nĩ moru tondũ matiandĩkagwo ũguo rĩ matirĩkinya handũ moke moige atĩ o mũthenya mwaria wa thirikari nĩ ũka oige atĩ bara ya kũrĩa Amerika na yukire na kũrĩa kũngĩ ĩkinyĩte hana kana maguta maitũ makinyĩte hana tondũ nĩ marĩkinya handũ magĩkinya harĩa njĩra ĩrĩa megũthiĩ kũiyĩra rĩu mũhũri ũyũ wa biacara wĩkĩrathi thĩ kana mũhũri wothe wa biacara wagũra indo ciake nĩgetha endie kana mũndũ wandĩka mũndũ nĩgetha mahote gũteithania wĩra rĩ mũndũ ũcio agakinya handũ biacara ĩgakorwo nĩ yarũgama na ti biacara ĩmwe yarũgama biacara yothe kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩra maguta tondũ ta rĩu reka tuge biacara nyingĩ nĩ ihũthagĩra betũrũ kana ihũthagĩra thitima na rĩrĩa ũkuona thitima betũrũ yongererwo na thitima nĩ ũkoragĩrĩra nĩ yongererwo na nĩ ũraririkana thĩinĩ wa biacara ici rĩ tũrerwo tũgũre nduthi cia thitima tũkerwo tũgũre ngari cia thitima na tũkerwo twĩke maũndũ marĩa mangĩ ma thitima no indo ici cierĩ rĩ handũ ha kũgũithio nĩgetha mũndũ ũyũ wĩ thĩ kana mũndũ ũrahũra biacara atuĩke nĩ ona ũteithio thĩinĩ wa thitima ĩno kana thĩinĩ wa betũrũ ĩno rĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ ahaicĩrio ona arigwo na kĩrĩ yake ndiyo kana wanyita ũhoro ũcio tũkona atĩrĩrĩ ta tũrĩ ahũri a biacara thirikari nĩ ũke na rĩciria rĩngĩ rĩararie makĩria yo ĩroka na rĩa maguta tondũ angĩkorwo mwakirakira mwaga mbeca mũkũrora thĩinĩ wa maguta nĩkĩ mũngĩongerera rĩ na ũrĩa marongerera maguta tiguo maratinia rĩ githĩ ti kuonania thirikari mũbango wayo ti wa gũteithia mũndũ ũrĩa wa biacara nĩ kũmũnina ĩramũnina na tũrĩa my friend Mr. Shoba akoroiga kũgũithia biacara nĩ raithi mũno kũringana njĩra ya thirikari ĩrageria no kũmĩũkĩria nĩ ũgwati mũnene mũno ũgatuĩka atĩ biacara ningĩ no wambĩrĩrie ĩngĩ biacara nĩ yatuĩka nĩ yokĩra ũguo korwo no kũhoteke ithuĩ tũhana ta ahũri a biacara rĩ
thirikari magoti maya ri nä tå nyihärie magoti maya igerie kuona okorwo nä igoti nene irenda rä nä gerie gwiciria nä andå arĩkũ matarĩhaga magoti tondũ nĩ tũkĩũĩ makĩrĩ kuo nĩgetha tũhote gũkuhĩhia rĩrĩ igoti rĩrĩ tũtige kuongererwo maguta makongererwo ciringi 40 kĩrĩa kĩngĩ gĩkongererwo mbia cigana ũna tondũ Mũkenya nowe ũrathiĩ na mbere na kũgiĩka na biacara citũ no kũhinga tũrahinga. Haya Coba mbere ya tuthiĩte kũrĩ ikua na njĩra nguhĩ ndaigua Kĩmani agĩtanja ũhoro wa nduthi cia thitima ndiũĩ inyuĩ kana nĩ mũkoretwo mũkĩnyita mbaru rĩendekithia rĩu rĩa kũmove to nduthi cia thitima na ngari cia thitima tondũ nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mbere kũhutio tondũ no na inyuĩ mũkĩendagia maguta ĩ uge wanyu ũhuana atĩa? Rĩu rĩ nĩ njũĩ ĩyo nĩ kĩũria kĩu nĩ interesting mũno tondũ ndĩ mwena-inĩ wa maguta no he handũ he kĩndũ twĩtaga ũtongoria na no ngorwo itarĩ mũtongoria ũmũthĩ onakorwo ndĩ standing MP wa Kirinyaga Central 2027 hĩndĩ ĩyo ngakorwo ndĩ MP rĩ njagĩrĩirwo nĩ kwaria ũrĩa ingĩaria ũmũthĩ na ũguo ĩyo nĩyo twĩtaga integrity. Ngari cia thitima nĩ njega mũno tondũ nĩkuo thĩ ĩrorete no ũhoro wa ma nĩ atĩ ũmũthĩ bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ na capacity ya thitima ya gũchanji ngari icio tũngĩtuĩka nĩ twagũra ngari cia thitima thaa ici twĩna kĩndũ ngari hakuhĩ 6,000 cia thitima iria ciĩkuo tondũ industry ĩyo nĩ itũ na gas na kuo nacio cirahũthĩra gas no thitima ĩika tũngiuga ũmũthĩ atĩ twĩna ngari milioni 1 Kenya cia thitima ĩrĩa tũgũbatara ya gũchanji ngari icio kũrĩa tũgũbatara gũcichanjĩra angĩkorwo thitima gaka twĩna ko mũthĩ nĩwona rĩmwe ũkaigua mũthenya mũgima nĩ gwatinda gũtarĩ thitima rĩ ĩtũngĩkorwo tũra compete nayo koguo no nginya twambe tũkũrie ona rĩrĩa tũraria conference iria cikoragwo cia climate change nĩ twĩraga mabũrũri marĩa manja tũkamera nĩgetha ithuĩ tũhote kũhũthĩra ici renewable energy ĩno mũratwĩra rĩ no nginya mwambe mũtũteithie twake infrastructure ĩngĩhota gũchanji ngari icio mũrenda tũhũthĩre cia thitima otherwise nĩ tũgũkorwo economy itũ nĩ gũcafa koguo twĩ kũraihu mũno no nĩ wega mũno andũ mamenye ũkĩte tondũ twĩranire nĩ tũraikia maitho kabere mabũrũri marĩa ithuĩ Kenya we are a consumer economy tũtituraga ngari citũ mabũrũri marĩa tũgĩraga ngari kwĩyo rĩ nĩ tũiguĩte makĩheana mĩkana atĩ kuma 2040 na 2045 matigũthondeka ngari ici cia diesel na ngari cia betũrũ angĩkorwo tũtigakorwo tũkũrĩtie iganda gĩa gũthondeka ngari citũ rĩ na nĩ kũ import tũimportaga rĩ nĩ kuga tũgakorwo tũkĩimport ngari cia kũhũthĩra thitima na gas koguo thirikari no nginya nayo ĩcirie ũmũthĩ ingĩkorwo ndĩ minister wa energy no nginya njikare handũ nyambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo tũrathiĩ rĩ andũ arĩa magakorwo makĩhũthĩra ngari icio cia thitima rĩ makarutaga thitima kũ tondũ tũtirĩ na iganda citũ cia ngari tũgĩkũria maguta maya tũrakũria na gũkũ ta Royal nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ngingĩ tũkĩĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo maguta tũgakorwo tũkĩimport ngari cia thitima rĩ tũngĩhũthĩra trilioni harĩa rĩ nĩ wega kana twagĩrĩirwo kũhũthĩra trilioni gũkũria iganda cia thitima ikahota gũ-service ngari icio tugakorwo tukioya watuma tugie cukuru nyingĩ mũno thank you mũno Coba ona rĩ ihinda irĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ikua mwaro nĩ waku nĩ ngatho mũno Kate nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega na nĩ twakĩigua nĩ ngũgĩetereire kũigua Coba akiuga hihi nduthi icio cioka nĩ igatũhinyĩrĩria koguo ciambe cigĩikare kũu no nĩ ndakĩigua ũrĩa cira na tuoka haha ngwenda twambe tũcokere ndũmĩrĩri ya kĩrekererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwonjoria wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai nĩ akorwo akiuga thirikari ĩno handũ ha ĩgĩke marĩa yagĩrĩire ĩkĩoe ciringi ĩmwe harĩa ĩkĩoe ĩmwe harĩa nĩgetha ĩgĩturanĩre mbeca ici cikĩehere gũkĩhinyĩrĩria Mũkenya President akĩaria nĩ arakorirwo akiuga nĩ maroire kĩgĩna gĩa 6.2 billion kĩrĩa arakiugire nĩ gĩa gũteithĩrĩria gũikũrũkia thogora ũyũ wa maguta hihi nĩ ũngĩrakĩambatĩrĩte makĩria na tũrakĩona minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi akiuga ndũmĩrĩri ĩyo atĩ nĩwe ĩragiririe bei ĩno yambatĩre mũno wakiri icera rĩrĩ rĩa president ciumia ta ici igĩrĩ nĩ tũiguĩte akĩranĩra mbeca tunawapea bilioni 15 affordable housing tunawapea bilioni 1 ya kutengeneza uwanja ya airport mbeca ici no twambe tũrũgamie maũndũ ta mau tondũ nyũmba ici tigũkiuga nĩ andũ othe matarĩ na gwa gũikara twambe tũkĩrũgamia affordable ĩyo handũ hakuhĩ 6.2 billion twĩkĩre maguta-inĩ tũkĩoe 15 billion ta icio iragĩtengwo cia nyũmba fulani ciambe cingĩrĩre iteithĩrĩrie Mũkenya kĩwatho nĩ gwĩtĩkĩrĩtio maũndũ ta macio kĩũria kĩu ingĩgĩcokia na kuga priorities nĩ ciagĩrĩire gũkorwo considered
ndũngiuga nĩ ũgwaka nyũmba mwana waku agĩkua nĩ ũndũ wa kwaga irio, ndũngiuga ũraka thibitarĩ mũndũ atarĩ na gwa gũikara. Na president akirugama ni atwiraga maundu maingi, atatenga hii, ametenga hii, atafanya hivi. Irona ni turaiguire akiuga kwina nduthi cia maguta, kerosene, ndiwe kana coba no atwire icio ni iriku, nduthi cia maguta. Ni akoragwo mundu wa kuga maundu maingi maria matara make sense. Ingĩũrio ni mundu muikari wa Kiambu na Kenya, ingiuga priority iria thaici thirikari yagirire gukorwo ikirora ni priority ino ya crisis ino twinayo ya maguta. Na gitumi ndirauga guo ni tiriri, economy itu is fully run by diesel and petrol. Ati gungikorwo na thina wa maguta tutikuona gya kuria, tando mboga nigetha ciume kuria migunda-ini nigetha cinginyire nie kuria ndi, no muhaka rori iyo itumire maguta ikinye kuria ndi. Mundu ucio wa rori angiremwo gwikira ngari iyo yake magutari ni akuhota kurehe mboga icio? Ndangihota. Mutumia uria uratengerio thibitari ni nduthi ni undu wa kana kenjira gagiuka, angithie ero ni mundu wa nduthi, ira ni marongereire fare, matatu ni cirongereire fare, ona andu a nduthi ni marongereire fare. Mutumia ucio ni araremagwo kuriha ciringi 50 gukinya thibitari ria hakuhi nake, riu ni ongererwo ero nduthi ino ikurihio 200. Mutumia ucio ni aguteithika? Ndangihota guteithika, tando kila mundu arakorwo affected ni maguta maya. Maguta kwaga irani affect ni mwana biashara, ikani affect we mundu murwaru ona mkulima. Koguo ingiuga affordable housing no yambe rugamio ta iria turarugamirie kuria Githunguri, no yambe rugamio, mambe marore maundu maria mangihota gucenjio ma kuhusu maguta maya maitu. For example, netugo suggestaga ati levy, the road maintenance levy no ikorokio. 2 years ago ni abatirio kuma 18, besha iria uikira warihaga ukikira maguta ciari 18 shillings, thaici ni 25 shillings. Hau ni handu hagirire kurorwo maikorokie magoti ta mau nigetha mahote guconsider mwana biashara na mundu wothe Kenya ura affectwo ni magoti gukorwo me iguru. Koguo ni ingiorio priority thaici ti nyumba icio gwakwo, ti stadium gwakwo, ni guthondeka uria andu magukinyirwo ni irio, uria andu magukinyirwo ni maundu maria mothe mara affectwo ni maguta gukorwo me iguru. Thengiũ muno wakiri. Ni wahutia uhoro wa hau ha road maintenance levy, na ngirora riboti iria irekereirio ni EPRA ya kuramata mathogora ma maguta kuma mweri 15 uyu turi nginya mweri 14 mweri ukite wetano. Ndirona magoti twambĩrĩrie na exercise duty ya okorwo nĩ ta betũrũ ĩrarengagwo ciringi 21, road maintenance ciringi 25. Tũngĩrora ĩngĩ igũrũ nĩ ta kĩndũ value added tax ya ciringi 24. Taxes na levies ciongererwo cigatukana cikatuĩka ciringi 82. Tũgĩũka he mathabu, he kĩndũ twĩtaga go securitize, he igoti iria twĩkire ndiyo ingĩtarĩria wega na Gĩkũyũ kĩrikĩru atia. Tambo twĩre go securitize kũu nĩ kuga atia, na hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩũka hambe heherio nĩgetha gũgĩtuĩke haha tiho harakĩhinyĩrĩria thirikari kana gakĩyoha keragwo nĩ koĩ ũrĩa karĩina. Go securitize nĩ ta kũheana guarantee. Koguo na nĩkĩo ũraigua ambunge amwe arĩa marona kũraihu nĩ marauga ũrakomba thaa ici ũaffecti rũciũ rwa ciana, tondu no ha kindu giki ndungihota gukieheria tondu no yaingirie thini wa contract kan he agreement mwasainanĩire treaty mwasainanĩire ni ndoya BAC njike ABCD na BC ri ngikaga gukuriha ri ukaciona kuma gwikina, koguo ri kina iki no mukagiko kiho, koguo ndungihota gukieheria as long as ngirimiti iyo iho. No ni gucoka uri wakiri uga kindo ta housing levy. Housing levy no maugia atiriri na ni bunge actually aikoheke tuko twina kio kiega ni katibira twinayo murigo wothe muturire wa common mwananchi urituhite ti presidency as such, no ni bunge tondu hinya wothe koragwo na bunge. No maugia atiri kumari guthi na mbere ri tondu Mukenya ni arituheirwo ni maundu maya ri
reke tumahe reprieve ya kweheria igoti rina na even it can take a day, hours kana kahinda kanini muno no oguo metikanagiria kuongerera musara wao ri nonaga ke maikaraga ihinda matikaraga huo no guthio no muthi mangiroka kuroge igoti ri tukweheria igoti ri tukwamend taru custom duty ri ni igoti ona rio decideagirwo bunge and actually magoti macio mothe ni bunge no kuga atiri reka tuthondeke riri nginya hana tuthondeke riri nginya hana tuthondeke riri nginya hana na nikio urego nginya wana siasa makiuga atiri the president ni akontrolaga tondu maundu ma mothe no makamahitukire bunge so nie no juri abungite na president still ahitukito niwe andu aya ni ikoragwo na sinene kurio marore common mwananchi ora wa mathurire na macarie njira cia kumanyihanyihiria tondu just Mr. Shomba had said kana uria kugite ati kwabati igoti ni ku affect biashara nyingi muno na itumi imwe cikue no gucicokia ni undu muritu muno ni undu wa kindu twitaga working capital kana mundu ucio ena thina wa cash flow kana wa kibia tondu mundu ucio ethiri ekuruta mbia ici ingiko nigetha ahote gucokana na biashara undu ucio ni muritu muno na riu menye no me ekio ikagie ngi urore thirikari bado area na deficit thini wa budget yayo koguo ni rathi gukomba domestically ko ni rakomba kwi mabegi ma guku Kenya na tugaga thirikari ndigituika bankrupt kana ndingithina undu ingitaho urika ni kuhareharaga koguo ri muhuri wa biashara eta bengi ri ndage opti mundu kiumbe tondu mundu kiumbe no athina akorwo atari kindu no thirikari ni gwika atekaga ni kuhara na ni ri mechanism ciao cia kurizibia koguo aiko ndina thire wa ng'ania ri ni kuhuthira mechanism fulani nigetha ndehe uyu njoke ningi njoke ndehe uyu kabato ri athirukitie ati athirukitie uguo koguo we muhuri wa biashara ri wenda bia ri ndungiciona tondu thirikari ri ori ni rakomba kwi bengi kana kuri andu kiumbe through treasury bills and bonds. Thank you muno Jimmy ni undu wa gutariria uguo ndi tugucoka tuke hariwe ndaike mwira tuthiete gwikite no ndaike no ndirenda twambe tutengere kuria county-ini ya Murang'a tucemania mundu gwitwo Joseph Wachira akiaraniria na ikaria mwena ucio nigetha onake akorwo agitwira hihi maundu maikarite atia na muhuri wa biashara ucio arahutio atia ni thuguri ino ya maguta. Gatho ukinyamukire mwe kuma mwena wa Kaguku guku ni ithanga gatanga ya kianda na muthenya wa muthi tukirongoreria uria kwambatira gwa thogora wa maguta uria urakorirwo ukianirirwo uria ugukorwo kihutia aikari na nginyagia huri biashara ngunyitanira na aikari guku kuhiriria cucu guku ni Koinoro TV wanjitie na maritwa maku na hihi uria uroereire uhoro uyu wa thogora wa maguta kuongererwo no gukorwo gikuhutia na njira iriku hihi kurora hari njitagwo Teresia Nyiva na goko ndirona tuthiete uru muno tondu maguta marongererwo muthenya mundu ngari ngenda guthii gwi ciana ngari ni ciongereirwo goko mundu ndangiona kindu gia guthii nakio kuria gwi ciana guthiete kuma ku nginya ku kuma Kirathani goka kau iguoka ni uhoro wa ta guku matura-ini ni njui ni mutwaraga mbembe ithii-ini ni njui ona kuo niguo nacio ihuthagira ongerere maguta ni mongerere ma ithii riu tugwika atia to nginya mundu caririe uria mugutwika tondu maundu macio ni mathukire muno tondu tutirona gwi kwega ni ngatho reke nyitanire na wanake ni ukunjira maritwa maku na hihi we muonere waku wa kuongererwo guku kwa maguta uria guku muhutia na njira njitagwo Christopher Mburu riu nirio ritwa riakwa kana Mburu si mtoto ni njuikaine muno ithanga ni undu ndi mu biashara na ndi muteti nie ngwenda kuga ati thirikari ni twicirie ni undu riu wiki ciothe ni njige mucie ni andu ni undu kwanja ithanga gutie petrol ina maguta na thogora ucio ona president agutwiraga ni aragwithirie thogora guku nduri uragwa turenderio 206
koguo ri andu a nduthi nao marongerera handu hamarathiaga na ciringi 50 marathie na 150 koguo ri ithuĩ actually tũrahinyĩrĩria na uchumi ti mwega bũrũri-inĩ nĩ tũrahoya thirikari itũ twĩcirie nĩ ũndũ rĩrĩ president nĩere minister CS wa maguta inuke nigetha thogora wa maguta tũthurĩrwo mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũ stabilize maguta. Ndaigua uga wĩ mũhũri biacara ũhũraga biacara ĩrĩkũ na nĩ ĩrahutio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuongerereka gũkũ gwa thogora wa maguta? Direct nĩ ũndũ ndĩna ithĩi cia mbembe ndĩrathĩa na nĩ tũrongereire mũkebe tũrarĩhagia 15 bob rĩu tũraũrĩhia 25 shillings tũrawongera na ciringi 10 na nĩ ũndũ na ithuĩ maguta tũrongereirwo na ciringi 10 na maguta macio gũtirĩ atĩ mbembe tũkĩrehe kuma kũrĩa tũgũraga mbembe rĩ ngũnia tũrarehagĩrwo na 100 rĩu nĩ 200. Actually tũngĩka mwana inchi ate tiga no tuongereire nigetha ndakakue na ithuĩ tũtikahatĩrĩrĩke koguo nĩ tũrahoya thirikari itũ twĩcirie ũhoro wa maguta. Nĩ ngatho na nĩ aikari a gũkũ mwena wa Kaguku gũkũ nĩ ithanga gatanga ya Kĩanda ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira ũkĩrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a twakĩigua uge wa mũikari wa Murang'a. Toguo ngugĩte tũgĩthiĩ kwĩ Joseph wakiri nĩ ngũkoretwo ndoria hihi thogora ĩno ya G2G rĩngĩ yahutirie atĩa mũhũri wa biacara ũrĩa hau kabere warehaga maguta na hihi nĩ harĩ kaũndũ tangĩthiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari akiuga rĩu nĩ mwakĩndunyũkithia kĩrĩa ndĩrakĩonaga na hihi ĩngĩkorwo ĩmũ-affectĩte atĩa? Mũhũri biacara nĩ affectirwo nĩ agreement ĩno ya G2G tondũ the OTS system ĩrĩa yatũmĩkaga ya andũ kũ-bid wacinda ũgakĩhota gũ-supply maguta nĩ ĩrakĩmaanisha mũndũ nĩ arutirwo biacara-inĩ. Angĩkorwo rĩu tũra-deal na specific people arĩa makũrehe maguta rĩ nĩ kũmaanisha niĩ angĩkorwo ndĩ mwendia wa maguta na rĩu ndingĩkorwo na chance ĩyo ya kũ-bid nĩgetha supply maguta no wanyingata ndirĩ wĩra anymore. Na nĩ kũrĩ activist wĩtagwo Owino wathire igoti-inĩ go challenge G2G kuga unconstitutional na kwĩna several other petitions although ciothe nĩ pending gũtikoretwo na ruling ĩrĩa yugĩte whether it is actually unconstitutional kana thirikari nĩ yabuatire watho tondũ kĩrĩa marabinga nĩ one process ya procurement na the transparency ũrĩa tũkwarĩtie hau mbere. Agreement ĩno ya G2G rĩ no ĩkorwo na wara wĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ magũcagũra andũ arĩa makũhota kũrutithania wĩra andũ arĩa makũhota kũmahe kickbacks. Koguo activist ũyũ agĩthiĩ igoti rĩ arathire gũbinga kana gũ question process ĩyo mutina to involve na public participation mutirafuata watho wa procurement niki gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma muoye such a step mutagũtũ involve taikaria Kenya na ngina hori biacara ta arĩa mendagia maguta na kiu nĩ kĩndũ tũngĩenda gũbuatĩrĩra mũno nĩgetha tũmenye verdict ya igoti gũkorwo atĩa. My little understanding or more is that it is unconstitutional na igoti rĩ no nĩrĩ kũhold ũguo turauga igoti nĩ independent nĩrĩ kũhota kũrora maũndũ mau na njĩra ĩna fairness na impartiality nĩgetha ĩhote kũ decide whether it is unconstitutional. But it's been 3 years now nĩ mĩaka 3 kuma agreement ĩyo ĩkuo nĩ kũmaanisha petition ici cikoretwo pending for that long. Ndĩrenda tũthiĩ break no mwĩre tũthiĩte break hihi he kaũndũ ũngĩongerera? No nyongerere thĩna ũrĩa nginya wĩna common mwananchi ni that mistrust tondũ when there is transparency ona andũ nĩ understandaga no rĩrĩ ũrakĩona nĩ G2G no nĩ G kwĩ mabũrũri marĩa maratũrehera maguta macio no gwakinya kwĩ Kenya they are appointed people but not the government itself
ta riu nona kwina National Oil Corporation ĩrĩa ĩngĩhota ku import on a behalf ya thirikari NOC riu korwo nĩguo hahana even the common mwananchi no understand na maũndũ mothe magekĩrwo thĩinĩ wa ũtheri twapointire nĩ criteria ĩrĩkũ yahũthĩrirwo nĩgetha nginya kambuni ici cituĩke appointed he kĩndũ gĩtagwo profile farm ĩno profile ya farm ĩno ĩrakĩheo rĩ thĩinĩ ĩna capacity igana atĩa ĩno ĩngĩ nayo ĩna capacity igana atĩa ĩno ĩngĩ nayo ĩna capacity igana atĩa so with that nĩgetha decide nĩ ĩno rĩ kana nĩ vetting ĩrĩkũ yatekire place was there in the public self nĩ maũndũ even the transparency kana nĩ kwarĩ na process hiyo ya transparency nĩgetha decide nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania marĩoyaga but now they are saying kana kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ kambuni ya Saudi Arabia niyo ĩkuga atĩrĩrĩ nĩ twa appoint Mr. Ng'ania atwere on our behalf then where is our sovereignty twĩta bũrũri wa Kenya nona agĩkorwo nĩ gũtwĩra Ng'ania no tũrĩhaga rĩ no ithuĩ tũtingiuga nĩ Ng'ania rĩ sovereignty ĩha yes ikĩrĩ kĩũria kĩega nĩ tũrakĩo kĩrĩ ona ciũria cirathiĩ na mbere kwĩyumĩria ĩndĩ mwĩroreri ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie o hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩona mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie ciarĩkia kwĩhanda inoro mĩaraho ĩndĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya.